ritwa riega kwiragwo rikirite gutonga nakio gitio gikirite mbeca ni mwihoko wako haria hothe watindia nduri na kauru kimathiro bosho waku ati ni watorania na angikorwo ndunagitorania wihe hinya rucio no muthenya ungi ndoka nigo ngumenyithie uria bururi uhana no mbere ndaya maya nimo matemo. Kamite ya mwanya hari guthikiriria kuhagurwo kwa Waiguru gutirihwo guku Senate igitungana muthenya wa gatano gutia itua riao kuringana na maumirira ma kamite ino. Mundurume omwe arahonia nguraro njuru thutha wa gutinirio guoko mugunda-ini wa Embakasi Ranch. Mundurume omwe gwikio ngono agikuirwo kuraga mutumia wake uria maratiganite. Doka nyondo wa kameme matura-ini na ndirenda turianire giathi ni turicemanagia muthenya wa iri wetatu na wena na mwena uria ungi wa studio twina mwathiriri na njira ya shiko Wanjiku wa Njugu na nie njitagwo Mumbi wa Wanyike njitikiria tutwarane ngumenyithie uria bururi uregariura tukiambiriria tuguthie nginya kuria Embakasi kuria mundurume omwe wokuru wa gatagati-ini arahonia nguraro njuru thibitari-ini munene wa Kenyatta thutha wake gutungio bara na gucoka kurengwo guoko gwake ni nyanake iria igwithaite na mabanga mwena wa Ruai kaunti-ini ya Nairobi. Mubango uyu mwena wa Ruai ugwikitwo kana urekikaga ni giikaro na ndugamano ya teti eri kuma gicigo-ini kiu aria makoretwo makigucaniria gicunji kia mugunda wa Embakasi Ranching. Mwirori wa Kang'ara niwe uratuhinyiria ici. Uyu ni mugunda wa Embakasi Ranching uria ukoretwo hana ta rui rwa thakame na macungiriria andu aingi gutera mioyo yao kuo na waria mahonoka gikuo matigagwo makionia nguraro njuru kurumirira ngucanio ya mugunda uyu iria ikoretwo ho kwa ihinda iraya. Kijana wangu, hawa watu wamenipiga kwa mambo mengi, wananiweka aibu, kunileta vidudu ya aibu, kuniita majina mengi. Giko gia ica ikuhi ni kung'ethanira gwa ikundi igiri cia nyanake iria irerikana gutumwo ni ateti eri kuma gicigo-ini giki kia ubunge gia Kasarani aria makoretwo makigucaniria gicunji kia mugunda uyu. Ilikuwa kama kitu saa 8. Sisi tulikuwa mafundo alikuwa hapa, alikuwa anafanya kazi. Chuso alikuwa ameipomoa. Na sisi tulikuwa tumekaa hapo kwa nyumba. Tukasikia vijana wengi walikuwa wanapiga manduru hapo nje hivi. Tukakimbia kuchapa, tukapata vijana hapo wako na mapanga, nini, rungu na mawe. Bare no itigite Mathio Chieng akihonia nguraro njuru thibitari-ini munene wa Kenyatta thutha wake kurumio bara ya mwiri na gucoka kurengwo guoko gwake ni aria marang'ethanagira nao. Sisi tukakimbia hadi hapo nje tukaangalia kwa nini shida iko wapi, ndio wakaanza kutoroka, wakaanza kukimbiana, wanakiona chama wengine wako na mawe nini, panga, wanakatiana. Chama mwingine ndiye alikuwa panga huko juu kwa mkono, mwenye alikuja kupomoa hapa hivi. Ona kuri uguo maabitha borithi ni mahotire gwikinyia mwena uyu na kuharagania ikundi igiri na njira ya guikia riera ria kuruta maithori o undu umwe na kuura rithathi riera-ini niguo kurigiriria uitangiki makiria wa thakame. Mi silaumu yote, ninalaumu kwa nini nalaumu mwenye achaenda kwa ofisi, mwenye anapomoa shamba ya mwenye, hata mwenye alikirema akasema kama anasema ni yake, kwa nini asiende kwa ofisi? Muikariri giti wa thothaiti ya Embakasi Ranching Lucenyo Kabi augite ni metete andu aria maragucaniria mugunda uyu wabici-ini yao na mworoto wa gutuithania ndugamano eno. Munini wa kamishna kaunti-ini ya Nairobi uria urugamirire gicigo kia ubunge kia Njiro augite maabitha borithi ni mambikite mihango ya gwika uthuthuria niguo kwenjera uma wa ndeto eno. The matter is under investigation. Once it is concluded, it will be public knowledge what has happened. Yeah, what tuachia polisi wafanye nini? We are talking about investigation. You know, we were not there. So we are saying it is an investigation so that all the facts are clear.
investigation comes with clear facts. Ama namna gani? Mageria maitũ ma kwaranĩria na ateti erĩ arĩa makoretwo makĩgucanĩria mũgũnda ũyũ matinagĩa na umithio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Ndeto ya kĩeha mũno hau. Tũthiĩ rĩu nginya riboti-inĩ ya mũringi wa Ngure kũrĩa watho wa kũraihanĩrĩria mathukuru-inĩ nĩ gĩbarũa kĩritũ kũrĩ thukuru nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, no nĩ kũringana na Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha hĩndĩ ya icera rĩa kũnyabara ũthondeki wa irembeko kambuni-inĩ ya Kisote kaunti-inĩ ya Kitui. Mũringi wa Ngure arĩ na ndeto ĩno makĩria. That the Ministry of Education shall announce the new school calendar by the middle of August. Thukuru cia kũhingũrwo mweri-inĩ wa kenda kũringana na mĩario ya mũtongoria wa bũrũri. The Ministry of Education, jointly with the Ministry of Health, issue and publicize guidelines on a gradual and progressive return to normalcy in the education sector by the third term. No kĩũria kĩnene gĩkoretwo arĩ nĩ ikĩro irĩkũ irabatarania nĩguo gũtigĩrĩra ciana itirĩ ũgwati-inĩ o wothe rĩrĩa irĩ thukuru harĩ kũrwara kana kũgwatania homa ya coronavirus. Akiaria hĩndĩ ya kũnyabara mĩhang'o ya ũtumi wa tũrembeko kambuni-inĩ ya Kikote kaunti-inĩ ya Kitui, Minister wa Gĩthomo nĩ atarĩirie makinya marĩa mendekithĩtio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. We have been advised by the Ministry of Health that a class should have between 15 and 20 children. And therefore, you know, and I know, and everybody knows in this country, that is going to be a challenge. No ona kũrĩ ũguo, Minister Magoha nĩ atarĩirie ũritũ ũrĩa ũrĩho wa gũkinyanĩria mendekithia macio kũrĩa augĩte thukuru nyingĩ itirĩ na ũhoti wa kũhingia watho ũcio. Ĩndĩ akũria thirikari ĩheane irembeko itanyihĩire igĩrĩ kũrĩ o mũrutwo. The mask is the one that must be worn. There's no negotiation about this, and that's why in order to give children 2 masks, we need to produce about 24 million. If we were to say, okay, let's the tendering system take it, we shall be happy that people are making money, but so much of that money will also get lost because the government will not get value for money. Magoha athiĩte na mbere na gũtarĩria arutani magakorwo makĩhingũra ciumia igĩrĩ mbere nĩguo makorwo makĩamũkĩra mathomo ma kwĩgitĩra kumana na homa ya coronavirus. There are thermograms which are not expensive, which we hope the school will have several, so that you are able to pick, and the teachers will be taught how to use this, so that you are able to pick a child with fever, can be isolated, and you check it could still be malaria or any other condition. Tũrembeko tũu tũgũkorwo tũgĩthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kambuni ya Rivertex na Kikotex o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa yuthi rwa gũkũ bũrũri-inĩ na tũkinyio thukuru-inĩ ciothe mũira mathomo mambĩrĩirie ũndũ ũrĩa gavana wa Kitui ekĩrĩte mũkonde. We have good quality in Kikotex. We also keep not only high standards, but we also keep the numbers that once orders have been made, we make sure that they are finished on time. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũthiĩ nginya ũteti-inĩ kũrĩa gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Umuthi wa igũrũ nĩ kĩingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ. Ciũria ngũrani ciĩgiĩ ũheani mũru wa kandarathi ũndũ ũmwe na ũbuthu ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ĩyo ikĩyumĩria na njĩra nene. Afitha wa rũhonge rwa ũgũri wa indo thĩinĩ wa kaunti ĩyo Carilas Otieno nĩuma na ihinda iritũ gũtarĩria ũrĩa imwe cia kambuni ciaheirwo kandarathi thĩinĩ wa kaunti ĩyo gũkĩrĩkana imwe cia kambuni ici nĩ cia aruna a hakuhĩ na gavana wa igũrũ. I will read it again. I will read the whole paragraph for you again. The governor has violated Section 46 of the Public Procurement and Disposal of Assets Act 2015 by usurping the powers of the accounting officer in establishing an irregular tender evaluation committee composed of the governor's partisan staff, namely Pauline Kamau and Gishira Wayne, who take directly
who directly take instructions from the governor. Is that correct? Chair, that is not correct. Karilas, I'd like you to explain to the committee what that document is and take the committee through that document and tell the committee what the document establishes. Chair, this document has a summary of the chairpersons who have been appointed on various evaluation committees for 3 financial years, that is 2017, 2018, 2018, 2019, and the current year 2019, 2020. Just to take through the committee the process of appointment of members of evaluation committees. Before any member of the evaluation committee is appointed at the county government of Kirinyaga, the procurement function takes the responsibility of consulting the various heads of departments through memos and some consultative to nominate at least 1 or 2 members who are going to be part and parcel of the evaluation committee. Once we get a full membership or composition of the tender evaluation committee, I recommend the full names, including the chairpersons, the members, and the secretary of the evaluation committee, who has to be the procurement professional in that scenario. So once I recommend a full membership of the evaluation committee, I send it to the accounting officer for his consent and subsequent approval. After that juncture is when a full evaluation committee is composed and it is appointed by the accounting officer. So this table just shows the chairpersons of the various evaluations you have had, and it portrays clearly that we endeavor to ensure that chairpersons and all members are appointed on rotational basis, and it's on ad hoc basis, meaning it's per tender by tender. Mwiroreri wa Kameme TV, njitekeria njikirie o hanini no ndugacenjie mitambo tondu ni ngucoka na mohoro mangi maingi.